Thutha wa gavana wa Nyandarua Kelly Badisha gũkĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo wandĩkani-inĩ wa arutani a natharĩ, arutani maugĩte mandĩkirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda rĩu rĩa gũtwandĩka nĩ twabiĩtirwo nĩ Public Service Board na tũgĩtwara documents citũ ciothe, that is professional and academic documents, na tũkĩandĩkwo na mũndũ wothe wandĩkirwo nĩ akorirwo arĩ registered na TSC number. Koguo we are qualified teachers na tũrakenera wĩra ũyũ witũ tũkĩũruta. Ndeto ĩyo tũtinaigua ĩtũkenetie nĩ tondũ nĩ tũtũrĩinĩte na nĩ tũrĩ na TSC number. Thĩinĩ o mwe witũ ena TSC number na nĩ twandĩkirwo kũhĩtũkĩra qualification cia mũndũ, akorwo nĩ ta certificate, akorwo nĩ diploma. Koguo mũndũ aheirwo wĩra kũringana na qualification ciake na nĩ tũtũrĩinĩte ta arimũ a ECDE. Na koguo no njuge county government nĩ tũteithĩtie nĩ tondũ tene tũtioetwo nĩ county government, no kuma rĩrĩa yatuoire nĩ tũiguaga tũkenete tũkĩruta wĩra ũcio. Tũcerete mathukuru-inĩ matiganĩte ma ECD kũrĩa tũrakora arutani aya marĩ mawĩra-inĩ mao gũkũ magĩtarĩria ũrĩa o mandĩkirwo wĩra thutha wa gũthũrimwo. Patricia Gakuo kuma thukuru wa Kĩmarũ, Marina Merimaina ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa Ritaya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, arĩa nĩ amwe a arutani aya. Matarĩria atĩ thutha wa kũheo wĩra nĩ thirikari, ona mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjetie, amu rĩu nĩ mahotaga gũtũngania mabata mao ma o mũthenya. Matuoywo nĩ County Government of Nyandarua, mĩtũrĩre itũ nĩ ĩcenjetie. Mbere ĩyo twarĩhagwo nĩ BOM na twarĩhagwo mbeca nini mũno, mbeca ũtangĩahotire gũthomithia ciana nacio, mbeca ũtangĩahotire kũbidi family yaku nacio. No rĩu kuma tuoywo nĩ County Government of Nyandarua, mĩtũrĩre itũ nĩ yambatĩrĩte, tũgakena, tũkajoin SACCOs, tũkagĩa na maũndũ manene na maũndũ mũtũrĩre witũ ũrathiĩ ũgacĩrĩte. Maica maitũ nĩ macenjetie mũno nĩ tondũ salaries thĩinĩ wa Nyandarua County iticeragĩrwo, koguo mũndũ nĩ akoragwo ena mwĩhoko na mbeca icio mũno, tũgateithĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona tũkahota ona ithuĩ kwandĩka andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona magateithĩkĩra through kĩndũ kĩu kĩnini tũheagwo. Nĩ tũteithĩtie na program ĩngĩ ĩraumire ĩretwo EIDU, koguo mwana agakorwo arĩ digital, akagĩa na digital learning, na kũringana na ũguo nĩ tũrona nĩ rathiĩ na mbere na gũtũteithia wega. Oho, maugĩte thirikari nĩ yarĩire mĩbango mĩega ya kũgacĩrithia gĩthomo kĩa ECD, o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria tabarĩra cia waki wa irathi mĩena ĩtiganĩte ya kaunti. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.